Kumana na weruteri wa maafitha ruhonge rwa kuhoria mwaki no honokania kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareketie gutamburwo ni thirikari ya bururi wa Amerika ta ruhonge ruria rukoretwo rukirutira mihango-ini ya honokania hindi ya mitino ya mwaki guku bururi-ini. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge ruru Shujaa John Kiama, maafitha kuma bururi-ini uyu makoretwo magicera bururi-ini kumathomithia njira cia gutangikira mogwati na thutha-ini magathurima kaunti iria ikoretwo igika wega. Thirikari ya Amerika kwa Amerika ni moka gututhomithia maundu ma kuhurana na miaki na maundu ma kwirigiria maundu ma miaki na ni mokaga o mwaka. Kiama ugite weruteri wao hindi ya mitino niguo cungiriirie mamukire ngerenwa ino hamwe na ingi agitugiria kio kia maafitha aria mari rungu rwake kumana na wira uria makoretwo makiruta wa gutangikira muingi wa Kirinyaga. Ni gucokia ngatho ndiracokeria my fellow fire officers ni undu wa wira tukoretwo tukiruta. Ningi njokerie thirikari ya Kirinyaga County government ngatho itongoretwo ni governor witu ani Mumbui gutondu tiga support ya gwa tuhete tutingihota gukona ma certificate yayo uguo. Kumana na ugaciru wa ruhonge ruru na uteithio uria makoretwo makiamukira kuma kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga makoretwo magitambia tungata wao kuri kaunti ingi kumathomithia njira cia gutangikira mogwati na ihenya hindi iria meyumiria. Ni ngoretwo ngithie kaunti ngurani ni undu wa kuthomithia andu horo wa mwaki. Ithuĩ tũrĩ akeni muno na tugetĩĩra ni gukorwo na mutongoria mwega uguo, mutongoria dedicated kwĩ timu-inĩ yake. O ta ũrĩa mũrona iheo ici ciothe nĩ ciake, no cirĩ ciake ciũkaga irĩ cia kaunti iria ciahũrania mĩaki kaunti ĩno itũ. Toguo nĩ tũraigua tũkenete muno na tukamũkũngũĩra arĩ ta Shujaa witũ ona ithuĩ. Maabitha aya makiranĩra gũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga hindi iria maramabatara, makiuga ati ngerenwa ici ni mateithĩrĩirie kuongerera mayo wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.